Tulimene twinvestito e bona baba tanto tenga ini wa kugosho twenda Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩ ũgocagwo nĩ andũ othe, nĩ ũgocagwo nĩ indo ciothe, ona maũndũ mothe Mwathani marĩa marutithanagia wĩra nĩgetha makũgocithie na makwambararie na magũtũgĩrie. Ithuĩ tũrũrũnganĩte thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa mũtheru wa Nderea nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa gũcemania hamwe na ithuĩ, ũtuĩke wa gũtũtungatĩra, ũtuĩke ona gwata wa gũtwarĩria, wamũkĩre magongona maitũ Mwathani ma rũgoco, na nĩgetha Mwathani ithuĩ na ithuĩ tuonekanĩrwo nĩwe, tũhotanĩrwo nĩwe, twarĩrio nĩwe, na twĩkĩrwo hinya mwerũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Twakĩhoya ũkorwo waku ho, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria na gwata nginya tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩrĩkĩrĩria, na tuona Mwathani ũnene waku nĩ tũgũtĩĩa na tũkumie rĩĩtwa rĩaku itheru. Reke Roho waku mũtheru aikũrũkĩre oro ũmwe witũ, na nĩgetha Mwathani ithuothe tũtungatĩrwo na twĩkĩrwo hinya nĩwe. Wega na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ. Tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Jehova, ndũkandũithie ũrĩ na marakara, ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na maganu maitũ tũmaimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmaimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ ma gwĩka na ma kwaga gwĩka nĩ ũndũ wa ũtugi wake, na ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka,
ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte ta mũthenya wa ũmũthĩ, tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte kuma moko-inĩ make, ona gwata nginya kũmũgoca mũno mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ona ningĩ nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio andũ a St. Andrews ndamũthaitha rekei tumbũre mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ mothe makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare thĩ nĩgetha tumbũre twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatunda ta mbũri ciũrĩte, maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretio, cokia kũrĩ we o ta ũrĩa weranĩire. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrere. Amen. Mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩnoera atiga waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrahire hinya na ngaca ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciira andũ ake arĩa maherete na marĩ makirwo mehia mao. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maherete nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ mathangania. Nĩ ũndũ ũcio tũkũmũthaitha atũhere nama, na makĩria atũhere wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira ũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtige mũthĩ cia ũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa twĩraga matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũraira ũmo citũ, na tũnua twitũ tũre kũgocwo gwaku. Mwathani hiũha gũtũhonokia, Ngai hiũha gũtũteithia. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgũthoma Vinite 95 kana thaburi ya 95 tũthome handũ ha kũmĩina. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twane iga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria nene nĩ rĩake, na nĩwe wamĩũmbire. Moko make nĩ mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũtuĩrie rĩu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu werũ-inĩ, o kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũ nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ wĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtata kiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe. Tũrũgamĩte oro ũguo, rekei tũthiĩ na mbere na thaburi ĩngĩ ya 26 ĩrĩa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thaburi ya 26, page 663. Jehova, ĩtĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro, amu niĩ-rĩ thiaga ona wĩkindĩru wa ngoro yakwa, ona ndũire ndĩhokete Jehova itegũthangania. Ngeria Jehova ũkĩndoranie wega,
tuĩria higo ciakwa o gwata ngoro, amu ũtugi waku nĩ wĩikaraga o mbere ya maitho makwa, na ngeraga o njĩra ya ũhoro waku wa ma. Ndirĩ ndatuĩka wa gũikaranagia na andũ a tũhũ, ona ndingĩtonyania na arĩa ahinga. Kĩũngano-inĩ kĩa arĩa ekinaĩ, ona no gũthũũra ndĩgĩthũire. Arĩa aganu-rĩ, ndingĩikarania nao. Gwĩthambia moko, rĩthambĩrio-inĩ rĩa kũnina ũũru, gĩthiũrũrũke kĩgongona gĩaku Jehova, nĩguo ndũme kũiguo mũgambo wa gũcokia ngatho, ngĩganaga maũndũ mothe ma magegania marĩa waneka. Jehova, nĩ nyenda mũno gĩtũũro kĩa nyũmba yaku, o kũu riri waku ũikaraga. Ndũkanonganie ngoro yakwa hamwe na andũ arĩa mehagia. Muoyo wakwa-rĩ, ndũgakĩũthenganĩrie hamwe na arĩa a thakame, arĩa maungumania moko-inĩ mao. Moko mao ma ũrĩo makĩiyũra mahaki. No niĩ-rĩ, ndĩrĩthiaga ona wĩkindĩru wa ngoro yakwa, kũngũĩre ũnginyĩrie wega waku. Rĩu kũgũrũ gwakwa nĩ gũkinyu harĩa haraganu mũno. Ciũngano-inĩ cia kĩrĩndĩ nĩkuo ndĩrĩkĩgathagĩra Jehova. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatika hingo ciothe, tene na tene. Amen. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũigue ithomo rĩa mbere. Na tũkwambĩrĩria mũgwanja, Joshua 3, na tũkwambĩrĩria mũgwanja. Namba cia kuona na ihenya nĩ 265. Joshua 3, mũhari-inĩ wa mũgwanja. Karatathi ga kuona na ihenya nĩ 265. Nake Jehova akĩĩra Joshua atĩrĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo ngũitĩka gũkũnenehia Aisiraeli othe makĩonaga, nĩgetha mamenye atĩ o ta ũrĩa ndarĩ hamwe na Musa, noguo ndĩrĩgĩaga hamwe nawe. Nawe ũgĩathe athĩnjĩri Ngai arĩa megũkuua ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, ũmeere atĩrĩ, mwakinya hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Jorodani, mũrũgame mwĩhande oro ũguo hau Jorodani thĩiniĩ. Nake Joshua akĩĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, ũkai na gũkũ mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Ningĩ Joshua akiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgũtũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ, na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra Akanani ona atĩa mehere mbere yanyu, ona Ahiti na Ahivi na Peresi na Agirigasi na Amori na Jebusi. Atĩrĩrĩ, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe nĩrĩraringa Jorodani mbere yanyu. Tondũ ũcio rĩu oya andũ 12 mathurĩtwo mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe. Na nĩgũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinya ma magũrũ ma athĩnjĩri Ngai acio makuĩte ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, o we ũrĩa Mwathani wa thĩ yothe, marĩtoboka marũgame maaĩ-inĩ ma Jorodani thĩiniĩ. Hĩndĩ ĩyo maaĩ ma Jorodani, o marĩa mathereraga moimĩte na rũgũrũ, nĩ marĩitĩka mehande meyũmbe hĩba. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ moimagarire moimĩte hema-inĩ ciao nĩgetha maringe Jorodani, matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai
arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. O hĩndĩ o ĩyo rĩ, rĩrĩa acio makuĩte ithandũkũ rĩu makinyire Jorodani, namo magũrũ ma athĩnjĩri-Ngai acio marĩkuĩte, magĩtoboka hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ o harĩa maaĩ marĩ, nĩgũkorwo rũũĩ rũu rwa Jorodani nĩ rũiyũraga mũno rũgakĩra hũgũrũrũ-inĩ ciaruo ciothe o hĩndĩ ya magetha-rĩ. Hĩndĩ oro ĩyo maaĩ marĩa moimaga na rũgũrũ makĩrũgama, namo magĩthiĩ na igũrũ makĩyũmba hĩba, marĩ o kũndũ kũraya gũkuhĩ na Adamu, itũũra rĩrĩa rĩ gũkuhĩ na Sarethani. Namo marĩa mathereraga marorete iria-inĩ rĩa Araba, na nĩrĩo iria rĩa cumbĩ, makĩhũa mothe. Nao andũ magĩkĩringa mang'etheire o kũu Jeriko. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa makuaga ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova makĩrũgama mehandĩte kũndũ kũmũ gatagatĩ ka Jorodani. Nao Aisiraeli othe makĩringa thĩ nyũmũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ a rũrĩrĩ rũu ruothe maringire Jorodani. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei nĩgetha tũtigithũkanie mathomo maitũ, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuine rwĩmbo namba 38 nyĩmbo icio ngũrũ, namba 47 nyĩmbo icio njerũ. Ngai hahana nĩekwenda, Ngai hahana nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ othe nĩtũoe heo Roho wake, tũrakũhoya Mwathani tũgwetereire, Ngai hahana ithuĩ handũ hatheru, andũ othe nĩtũhoe Mwathani arogocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ũhoro ũrĩa mwega wandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10 kwanjia kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 20. Mathayo 10 kwanjia kamũhari ka mbere tukinyie kamũhari ka 20. Namba cia kuona narua nĩ 1,115 angĩkorwo mwĩhoreke tũnyitanĩre. Agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ, na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Na rĩrĩ, marĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩ maya: wa mbere nĩ Simon ũrĩa wetagwo Petero, na Andrea mũrũ wa nyina, na Jakubu mũrũ wa Zabedi, na Johana mũrũ wa nyina, na Filipu,
na Bartholomayo na Toma na Mathayo uria mwitia bia cia igoti, na Jakubu wa Rufayo na Thadayo, na Simoni uria Mukanani, na Judasi Muiskariota owe uria wakunyanĩire wamukunyanĩire. Andũ acio 12 nĩo Jesu atũmire akĩmatara akĩmera atĩrĩ, mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ, na mũtigatonye itũũra o rĩothe rĩa Asamaria. Nĩ kaba mũthiĩ kũrĩa mbũri iria ciũrĩte cia mbarĩ ya Isiraeli. Na mũgĩthiĩ-rĩ, heanagai ũhoro mũkiugaga atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Honanagiai andũ arĩa arwaru, na mũriũkagie arĩa akuũ, na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere, na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Mũtigekĩre mbia cia thahabu kana mbia cia betha kana thendi ndoho-inĩ cianyu, ona mũtigekuĩre mburungo ya rũgendo. Na mũndũ wanyu ndagathiĩ na nguo igĩrĩ kana iratũ kana mũtirima, nĩ ũndũ mũruti wa wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheagwo irio ciake. Na ningĩ o itũũra rĩrĩa mũgatonya kana mũciĩ, tuĩriai mũmenye ũrĩa wĩkuo wagĩrĩire, na mũikarage gwake nginya o hĩndĩ ĩrĩa mũkoima kuo. Na mũgĩtonya nyũmba ĩyo, geithiai ene kuo. Na nyũmba ĩyo yakorwo nĩ yagĩrĩire, mĩrathimei na kĩrathimo kĩanyu, na yakorwo ndĩagĩrĩire, kĩrathimo kĩanyu nĩ kĩmũcokerere. Nake mũndũ ũrĩa ũtakamũgwata ũgeni kana igue ũhoro wanyu mũkiuma nyũmba ĩyo kana itũũra rĩu, thukiai magũrũ manyu rũkũngũ rũitĩke. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ bũrũri ũrĩa wa Sodomu na Gomora nĩ gũkagĩa murũ mũthenya ũrĩa wa ciira gũkĩra itũũra rĩu. Atĩrĩrĩ, ndamũrekia ta mbũri o kũrĩa kwĩ njũi, tondũ ũcio gĩagai na ũũgĩ ta nyamũ cia thĩ, na mwage ũũru ta ndutura. No rĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei andũ, nĩ ũndũ nĩ makamũneana gwĩ ciama, na mamũhũrĩre thunagogi-inĩ ciao na iboko iria irĩ njaga. Ningĩ mũgatwarwo kũrĩ aathani na thamaki nĩ ũndũ wakwa, nĩgetha mũtuĩke aira kũrĩ o, ona kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Na rĩrĩa makamũneana-rĩ, mũtikanatangĩkĩre mĩarĩrie ĩrĩa mũkaria nayo, ona kana ndeto iria mũkaria, nĩ ũndũ thaa o ĩyo nĩ mũkaheo ũhoro wa kwaria. Nĩ ũndũ ti inyuĩ mũgakorwo mũkĩaria, no nĩ Roho wa Ithe wanyu ũkaragia arĩ thĩinĩ wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Christian, rekei tũrũgame na igũrũ, tũrorete mũtharaba, tuge na tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacerwo nĩ mũrĩtũ wa Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarĩo nĩ Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai mũthenya wothe. Nĩakoima kũu, oke acirithio arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wothe, naguo ũiguano wa kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Kristo tũiguĩre tha, nĩ kũndogoria Mwathani, na niĩ
nĩgũkena mũno harĩa hothe thiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie narĩ mwende magerio-inĩ narĩ hĩndĩ ĩno-inĩ harĩa hakuhĩ kwamũkĩra nĩ ngori nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani na njĩra nguhĩ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ no gũthoneke tũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, no tũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikane ũndũ tha ciaku iria tũgũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. na ũkenie andũ aku othe. Mwathani honokia andũ aku. rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. nĩ ũndũ gũtirĩ gwatũthĩna tiga we Ngai, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. na ndũkarute roho waku mũthĩ kũrĩ icio. Ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana thara ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 18 na 8 thutha wa ũtatũ. Namba cia kuona narua nĩ 59. Ihoya rĩrĩa rĩ harĩa mũhuro. Mwathani twagũthaitha ĩtĩkĩra kũhe andũ aku wega waku nĩgetha momĩrĩrie magerio-inĩ ma thĩ ĩno na ma mĩĩrĩ ona ma shaitani, na ũtũme makũrũmagĩrĩre we o Ngai wiki na ngoro theru na gwĩciria gũtheru nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rekei tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrotagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ kana nja, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rekei tũhoe na nĩgetha Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha, ningĩ twĩka marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa president ona gwata nginya a minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku nyingĩ mũno president witũ Uhuru ona
ona gwataginya deputy wake Ruto ona minister ake nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thĩ yothe na ugitiri na gitio na ugaciru wa rurĩrĩ rwitũ ona ningĩ nigetha kanitha waku mutheru wagĩrĩre. Twahoya Mwathani mahinda-inĩ maya ĩndĩ Mwathani tũragerera maũndũ maritũ mũno and especially thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, tukahoya Mwathani nigetha ũtuĩke wa gũtũcerera na kũingĩrĩra maũndũ-inĩ mothe ma wathani ona gwate nigetha kũrehe thayũ ona gwate nginya ũtheremu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rekei tũhoye nĩ ũndũ wa abathĩri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra abishofu aitũ na makĩria tũkĩririkana mũbishofu witũ ũrĩa mũnene akibishop Oresapit ona gwate nginya mũbishofu witũ Charles na andũ arĩa maroragwo na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ aku ona gwate nginya tũkĩririkana area dean witũ Joyfrey ona andũ arĩa maroragwo nĩo ũmaikũrũkirie roho waku magĩrĩre wega na ningĩ nigetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani nigetha mũtũthaithanĩrĩria mũtũteithie Jesũ Kristo atĩo. Amen. Rĩu kahinda-inĩ gaka nĩtũgwĩta gĩkundi gĩa kũgoca nigetha kanitha tũrũgame na igũrũ tũthathaiye Ngai, tũmũinĩre, tũmũkumie, tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtirĩ na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe na nginya gũtũhe kanya gagũkana nigetha tũgomane na hamwe na arĩa angĩ nigetha tũmũgoce.
thank you nĩ tondũ wa ũnene ũrogocio na ũrokumio Ngai ũrotũgĩrio nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe mwĩgitio witũ we nĩwe irahĩro ritũ Ngai na nĩkĩo mothe tũtekũgonderera na gwathĩkĩria mothe tũtekũona tũtekũigua guoya kuga atĩ we nĩwe mwĩhoko ona gwathĩkĩria mothe kĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe moneka ta matura ona hĩndĩ ĩrĩa mwathani kuoneka ta kwĩna nduma ndumanu mũno
igũrũ mũrĩthiaga na Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa waku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, nawe ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio, moningĩ ũtuĩkanageria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũthi. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o nawe ndũinaina nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio, moningĩ ũtuĩkanageria nduma-inĩ ũndehere. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ, na gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ, na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, nawe ndũinainagio nĩ maũndũ na ũkaguoyohio, moningĩ ũtuĩkanageria nduma-inĩ gĩũka kũndehere. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũndũ, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio na niĩ. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũndũ, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri, riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio na niĩ. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o nawe ndũinainagio nĩ maũndũ
much the best. And by so, go for it, and you know God is going to give you success. Leo, at this juncture, so we go to Maria, Renamo, and Maria, Praise God. God is good and all the time, and that is his nature. Thank you very much. Maundu maria twinamo mahiana ta uu. Wa mbere nitũkũmũria o rĩngĩ mwĩtĩkĩre gũcokia bahasha ĩrĩa ya extra mile initiative ĩrĩa ya mũbishopu witũ wĩkorwo wĩkĩrĩte shillings ngiri ĩmwe kana makĩria na include gakandi karĩa ka request ya mahoya.
wakere nĩ atĩ service ya confirmation kana ya kũigĩrĩrwo moko ĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma mweri 9 kũrĩa Red Hill Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kama members nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Kuma kũrĩ desk ya Sunday school nĩ tũramenyithia atĩ ciana nĩ igakorwo ina fun day mũthenya wa Kiumia kwanjĩrĩria thaa 5 kinyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kanitha witũ nĩ ũkamahe kanyamũ ga kũrĩa na aciari othe makorio metĩkĩrie ciana ciao igoka nĩgetha makorwo me hamwe na ũhoro ũcio nĩ tũgũkenera. Ũhoro ũyũ umĩte kwĩ Sunday school choir nĩ Benson. Ndaiga choir. Okay, Sunday school chair. Pole. Sunday school chair Benson. Kanua rĩmwe nĩ gathia gaterethete. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica wa Mũyũ Ngũvia. Nĩ nyina wa Grace Mũthoni Njoroge, Nazarene Cell Group. Mother-in-law wa Samuel Njoroge na Mary Kamau. Macakaya nĩ marathiĩ na mbere Utawala Nairobi na mathiko nĩ mũthenya wa Juma ĩno ĩroka kũrĩa Mũkũrũwe-inĩ. Nĩ mũrorio matwarĩre mahoya na hamwe na ũteithio wao. Handũ-inĩ ha family nĩ Mary Kamau. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Wilson Ngandũ Chege wa itũũra rĩa Kagondo Ndenderũ, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi mweri 23 thibitarĩ-inĩ wa Texas Cancer Center. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kagondo Ndenderũ o mũthenya thaa 11 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 5 kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Ndenderũ thaa 5. Thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Kagondo. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ nĩ Ezekiel Mungai wa Kĩmani. Na kĩmenyithia kĩngĩ nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa nyina kĩa mũtumia ũgwĩtwo Margaret Njoki wa Coru. Nĩ nyina wa David Macharia, tũmwĩtaga rĩtwa rĩngĩ Macha. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ kũrĩa Rari Limuru. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 6 na nĩ tũrahoywo twĩtĩkĩre tũtwarĩre ngwatanĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Ya mũico biũ nĩ ũhoro wa kũmũririkania atĩ ũmũthĩ nĩguo family ya leader Henry Mwangi megũkorwo mena ũhoro wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa kũrĩha kana thibitarĩ nĩ ũndũ wa ciana ciao cierĩ Joan na David Mwangi. Ũhoro ũyũ gũkorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho na mũkerwo mũgeni wa gĩtĩo nĩwe hamwe nani. Macio nĩmo maũndũ maya tuma namo. Ngai witũ arotũrathima tũkĩharĩria kũnyitanĩra nao. Kiuma gĩa ũtheri. Sekretari akĩcakaga kaũndũ kau tũkũria Church Warden oke na nĩgetha tweroka ũtina rũtũ tũtaroka. Karibu sana Church Warden. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani,
kire ndimugeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Cudi. Mahinda maya nĩngeneire mwathani ti itherũ nĩ ũndũ wa kũnjiga na kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ arĩ we area dean wa kanitha ũyũ, na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kamweke gaka endwa wakwa rekei ndĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni nyumũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ti ũhoro wĩ na nganja atĩ mũndũ eigue nĩ ekĩte ũndũ mwega na wĩ harĩa hagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na service itũ na mbere kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya palace, hihi no marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmone na magĩtũgeithie. Angĩkorwo hena ageni, kamweke kega. People, nĩ wega tũtirĩ na ageni, tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ ũhoro ũcio kĩũmbe na no tũkĩiyũrĩte. Tũkũgatha Ngai rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaya itũ, nĩ tũrona nĩ agemu mũno na nĩ maragĩthiĩ macindano kana nĩ marathiĩ kũrĩa marathiĩ, na toguo mũtabania oiga tũkũhopu nĩ mũgũgĩka wega nĩ ũndũ wa mwathani. Ũndũ mothe mahotekekaga weiga he mwathani na gũtirĩ ũndũ mũritũ. Thank you once again nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Marũa marĩa mekũriganĩire nĩ maya: Ndetarũ Rwaka Ũtheri Welfare Group nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna mũcemanio wa members, nĩ gũgakorwo kwĩna mũcemanio wa members, mweri 10 mweri ũyũ twĩnaguo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ harĩa obici-inĩ ya cibũ witũ. Maũndũ mahũthii wa na mbere na gũcaria arĩa maũndũ magũtwarithio na mbere nĩ makarĩrio. Nĩ mũrorio ũgekinyia we mwene na ũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno members arĩa othe ũĩ a group ĩno. Handũ-inĩ ha chairman Charles P.W. Karobe. Karibu sana area dean. Hĩndĩ ciothe o ti itherũ Ngai icio itũ nĩ mwega mahinda me mothe, na Ngai ndagarũrũkaga ta mũndũ ũrĩa thĩ nĩ agarũrũkaga, no Ngai ndagarũrũkaga na Ngai egũtũũre Ngai. Mwathani arogocwo. No gwĩkĩra hinya maũndũ merĩ matatũ. Ũmwe nĩ ũhoro ũcio wa kĩgĩro kĩa moko. Kĩgĩro kĩa moko kĩa dinarĩ itũ gĩgakorwo kĩ Juma mweri 9 na tũgakorwo kũu Red Hill, na tũrĩa ngoretwo ngiuga twarĩa maraigĩrwo moko na aciari na arũgamĩrĩri nĩ gĩthomo gĩa Kristiano othe rĩrĩa tũgakorwo twĩna mũbishopu witũ. Koguo nĩ tũkũmũria Ngai atũkinyĩria, tũgakorwo twĩcemanĩtie, tũgakorwo twĩ kũu mbere ya thaa 4 service ĩkĩanjia kũrĩa Red Hills Parish. Amwe noguo arĩa marakĩigĩrwo moko nĩ twakĩrĩko na atĩ ũmũthĩ thaa 8 no tũgũthiĩ kũu Red Hill rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwĩharĩria na kũmenya maũndũ marĩa tũgeka mũthenya ũcio wa kiumia. Koguo arĩa makĩrĩa mena ciana kana mena andũ makĩmaririkana nĩ tũracemania kũu Red Hill thaa 8 nĩ ũndũ ũhoro ũcio kĩũmbe. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa bahasha icio twamũheire, na twamũheire mũndũ kwĩyendera tondũ tũtiamũringĩrĩirie, na nĩtũheanĩte bahasha nyingĩ mũno bahasha makĩria ma 350. Bahasha ici itiracoka na nuthu yacio, ingĩkorwo nĩ igũcoka ũmũthĩ, na nĩtũramũria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtĩkĩre bahasha ũmũthĩ nĩ acokia, na mũico wa gũcokia bahasha icio nĩ mũthenya wa kerĩ. Na nĩ ngũria ũkorwo wĩna bahasha ũyũ thaa rĩrĩ, handũ ha gũthiĩ tũtonye harĩa he secretary, tũgĩe na athuri a kanitha megũthiĩ kũu thĩiniĩ, people mũciũnganie bahasha icio. Kũngĩkorwo nĩ ũtete bahasha yaku, gũtirĩ bahasha ĩngĩ ũngĩheo, no rĩtwa rĩaku kũneo bahasha ĩngĩ njerũ wandĩke titeo twamũhete tondũ icio nĩ ciatarĩtwo na accounted for. Nĩ njĩra gũkorwo ngĩcokia bahasha icio 380, na koguo ũkorwo nĩ ũtete bahasha yaku, no bahasha ũkũheo wandĩke rĩtwa rĩaku nĩgetha ũcoki gĩcunjĩ kĩu. Nĩ tũkũria athuri angĩ a kanitha, please ĩtĩkĩrai mũthiũrũke kũu top people wiki
okorwo wĩna kandi yaku bahasha ĩyo woe guoko gwaku na igũrũ na nĩ igũka ikĩũnganagio thaa ici ũrĩa wĩ nayo, na arĩa matarĩ nacio please twĩtĩkĩre igĩkinya wa kerĩ tũgakorwo tũcoketie nĩgetha tũcoke gũcokanĩra rekondi ĩyo, tondũ harambĩ nĩ ya mũthenya wa kiumia mweri 10 nĩguo tũgacokia indo icio. Koguo Ngai amũteithie nĩgetha o mũndũ to nĩ kwĩyenderia nderendeire acokie bahasha ĩyo na kĩrĩa Ngai amũhete 1,000 na gũthiĩ igũrũ, na Ngai no ekũmũrathima. Ũrĩa ũngĩ nĩ kuga atĩ toguo kwerwo andũ acio tũgĩkwĩrwo mo nĩ aitũ acio mathoma mũthenya wa ũmũthĩ, acio amwe nĩ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, makwĩrwo nĩ aciari ao, na ũcio ũngĩ akĩrĩ mũmemba witũ wa gĩthomo gĩkĩ na akĩrĩ wa development. Koguo nĩ wega kũhoera families icio na kũmanyitĩrĩra tondũ mabatiĩ mahoya maitũ, Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ngũria mena gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre kũrũgama na igũrũ, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arũgame na igũrũ nĩgetha tũmane na moko-inĩ ma Ngai nĩgetha macokie icunjĩ icio. Nĩ tũgũkena tuona Canon Juliet, karibu sana gũthoma hamwe na ithuĩ, Ngai akũrathime na nĩ tũgĩkũhe handũ ũgĩtũrĩkĩrie. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 rũgamai na igũrũ. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gwatho twathagwo nĩ Ngai, na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩa kaindo iria Ngai akũhete, kĩrĩa igana ũkaruta 10 ciacio ũgacokia nyũmba-inĩ ya Ngai, na ici nĩ gwathwo nĩ Ngai na icokagio harĩa mũndũ arĩithagio kĩroho, ko Ngai akĩmũrathime ũgĩcokia gĩcunjĩ kĩu na Ngai amũhingũrĩre ndirica ciake cia igũrũ. Rekei tũhoe. Ngai, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, na nĩwe Ngai nĩwe ũtũheaga o ũrĩa onaga kwagĩrĩire, na warĩkia gũtũhe Mwathani ũgatwatha atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, na nĩ harĩa mũndũ arĩithagio kĩroho. Aya marũgamĩte Ngai arĩa ohete na makaigua nĩ mekwamũra gĩcunjĩ kĩu kĩrathime gĩũka ũtungata-inĩ waku, Ngai wĩtĩkĩre gũkĩrathima, na Mwathani mahingũrĩre ndirica ciaku cia na igũrũ. Ona arĩa megũikia thĩinĩ wa paybill na arĩa maikĩtio thĩinĩ wa paybill kiumia kĩu gĩthirĩte, wĩtĩkĩre Ngai onao Mwathani kũmarathima cigĩturanĩra wĩra-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Mwathani marathime makimana magĩcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Makĩikagia tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa nginya kwĩharĩrĩria ũndũ wa kuigua kiugo kĩa Ngai, ĩna rwĩmbo namba 230, rwĩmbo namba 200. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, narĩo nĩ nyendaga kũrĩgweta, nĩrĩkenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ riki, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, rĩtwa rĩega, Jesũ ahigocia nĩrĩtagwo nĩ andũ akeo, nyendaga rĩtwa rĩake, nĩwe mũtungata, nĩwe mũingataga guoya, nĩndĩ mwa Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, rĩtwa rĩega, Jesũ ahigocia rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ nyendaga kũrĩiguaga rĩtwa rĩa Jesũ rĩki, Jesũ nĩ
othe. Kianĩrĩre Jehova no gwete rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩ riri, ũkana ihaki ũmũthengerere mbere yake. Inamĩrĩra Jehova ũmũhoe, mwĩgemetie ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Inamĩrĩra mwĩ mbere yake inyuĩ andũ othe a thĩ. Thiĩi thĩ nĩ kũmĩamũra mĩamũrĩte, ona inyuĩ andũ matingĩenyenyeka. Nĩ tũkũgatha Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Tũgakũgatha tondũ nĩwe watũmbire twĩ mũhanĩre waku, na ningĩ ũgatwĩta nĩgetha tũke tũgũthathaie na twanĩre rĩtwa rĩaku, na makĩria tũgĩkũhakĩagĩra mahaki ma njino ma gũgũthathaia, nĩgetha Ngai magongona maitũ Mwathani matuĩke ma kũrathimwo. Ũkarĩu Ngai ithe witũ wari na ngoro citũ thutha wa maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, ona rĩu nĩ wari na ngoro yakwa ngĩaria kiugo gĩaku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia endwa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega, na ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ aikarĩtie ngoro yakwa na kĩrĩgĩro kĩa muoyo, na thiĩte akĩaga wega wake na riri wake, ona ningĩ gũthiĩ agĩtũmaga tũhote kũrũgama tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Ngai ũcio nĩ wa kũgocwo na nĩ wa gũtĩĩo, na tondũ nĩ Ngai wagĩrĩire maũndũ me mothe. Mathomo-inĩ marĩa tũthomire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũtũririkanagia ũhoro wa andũ metirwo nĩ Mwathani hena gĩtũmi gĩtiganĩte. Tũkuona hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli gũthiĩ kũringa rũĩ rwa Jordan, Ngai akĩarĩria ndungata yake Joshua ĩrĩa yatigĩtwo nĩ Musa nĩgetha athure andũ 12 o mũhĩrĩga nĩgetha mahote kũnyitana hamwe makuue ithandũkũ rĩa Mwathani, na nĩgetha mathi makaringe rũĩ rwa Jordan matonye bũrũri wa kĩĩranĩro, na makĩrwo meyamũre na metherie, na nĩgetha Ngai ithe etĩkĩre kũthiĩ akĩmarathimaga. Na ithomo rĩa kerĩ twaririkana ũhoro wa gwĩtwo kwa arutwo a Jesu. Jesu agĩĩta andũ acio 12 ona akĩmatũma na akĩmerekia mũgũnda-inĩ wake nĩgetha mathi makacaria andũ, makĩmacokagia ngwatanĩro-inĩ na makĩheo mawatho marĩa magĩrĩirwo kũmarũmĩrĩra. Na ithuothe nĩ gwĩtwo twetirwo nĩ Mwathani na tũgĩthurwo mũndũ na njĩra yake, na mũndũ witũ ena itanya rĩake na itemi rĩake rĩa ũtungata wa Ngai. Na makĩrĩa mahinda maya nĩ mahinda maitũ ma kũigua ũguo arutwo matũmirwo mathi magacarie andũ, ti acia mĩhĩrĩga wengĩ, no nĩ andũ arĩa morĩte a nyũmba ya Isiraeli. Ona ithuĩ matũũra-inĩ maitũ kũrĩ na andũ aingĩ twĩtaine a kanitha witũ wa Anglican, arĩa magondereire, arĩa megwatirie COVID-19, arĩa matarĩ macoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ithuĩ tũragĩtũmwo ithuothe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũthiĩ ũkamere atĩ ona Ngai nĩ abatarĩte moke nyũmba-inĩ yake, na ningĩ nĩ macatarĩte macoke ngwatanĩro-inĩ ya Ngai tondũ Ngai e hamwe nao na Ngai e hamwe na ithuĩ ithuothe. Rĩu tũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa kũigua atĩ nĩ tũgwĩciranio na andũ acio angĩ acio twetainio nao na arĩa twetanaga wathiomo atĩ onao nĩ tũbatiĩ nĩ gũthiĩ kũmera atĩ macokerere wega wa Ngai. Ona arĩa morĩte mokire nyũmba-inĩ ya Ngai makĩbatithio na nĩ macokera kũu nduma-inĩ matiririkanaga ũhoro wa Ngai. We na niĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire akiuga nĩ tũkorio. Acio me matũũra-inĩ acio twetainio nao mangĩkora nĩ ũkorio, na kwĩna wĩra wa kũruta. Ona ĩkorwo kwĩna mbara tondũ arutwo a Jesu merirwo atĩ marekio kũndũ kwĩna njũĩ, kũrĩ andũ matũkararagia, kũrĩ andũ matũrumaga, kũrĩ andũ matũcambagia, no ta mũndũ wa Ngai nĩ okĩne kũrũgama na kwĩra andũ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tondũ mahinda maya nĩ tũraririkana nĩ Ngai atĩ ũthamaki wake nĩ ũkuhĩrĩirie mũno gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twetĩkagia. Ta ũrĩa Ahibirania egũtũririkania atĩ gũcoka kwa Mwathani kwĩ hakuhĩ mũno gũkĩra rĩrĩa twetĩkirie. Endwa akwa nĩ ihinda ritũ rĩa gũkĩarahũka na gũkĩra na kwĩra acio angĩ Mwathani nĩ aramenda macoke wega-inĩ wake. Mweri ũcio ũrathirire wa kenda, no korwo tũtinarehe theme ĩrĩa twagĩrĩirwo kũrehe ya gũthathaia Ngai na mĩhothi itũ, kana gũthathaia Ngai na indo ciake na indo iria Ngai atũhete. Na rĩmwe ũhoro wa kwaria ũhoro wa kũheana thĩinĩ wa kanitha no ũkoragwo ũrĩ mũritũ. Ona rĩmwe ona atungatĩri makaigua matihota kwaria ũhoro ũcio, no maandĩko ma Ngai magatũhinyĩrie kwaria tondũ nĩ tũkorio. Hĩndĩ ya wĩra wa Ngai ũngĩaga gũthiĩ na mbere
andu a Ngai maregete kwirwo ati macokere haria hakiagirire na mweri ucio turagihoyaga turathimwira ari guthathaia Ngai na mihothi itu kana indo citu. Ngoigua mwathani ahenyeririo na hinda riri kwina maundu maingi kwina oruto maundu maingi mekuo mwathani agaturirikania ati ona twiririkanie uhoro ucio wa kuheana na uhoro wa kuheana. Daudi ni ajire kwario na tau dathoma maundu ni mamatuko ma tene 16 tungithione kamweke kiaje kama ungithoma murango ucio wa 16 ne thutha wa Daudi ria waragio uhoro wa hekaru na hekaru ya Ngai iria yarutagirwo magongona. Andu ni mathiaga na magongona matiganite mundu kurutira Ngai hakiri yake na ni kuri magongona makirutagwo ona ithuitheni wa ibukuru ria Ndari no tukuririkanio uhoro wa mirutire iria yarutagwo thiini wa nyumba ya Ngai. Kwi mihothi ya kwendera, kwi gicunjĩ gĩa 10, kuri magongona ma guthahura mehia, kwi magongona ma haki maingi marutagwo na thiini wa kirekano kiu gikuru ni tukuona maundu mau muno ni maririo muno wa magongona na andu mathiaga oria andu maigana kwao mundu uria igana tondu uria Ngai arathimite mundu uguo niguo Ngai kana aririkanagia andu ake guthi gutwara indo nyumba-ini ya Ngai ni undu wa tungata uria uri kiri mbere. Mutungatiri umwe ni aririe hindi imwe ani oririe mu Kristiano umwe muthenya umwe na kiugo kiuria kiria kiamurituheire muno na kiuria kiri oririo ni mu Kristiano umwe akimuria niki gitumaga mutinde mukiaria uhoro wa kuruta thiini wa nyumba ya Ngai. Ohingo no kuruta na ni tithero ona taru no kuri andu makoretwo makiuria ciuria ta icio tondu o muthenya twarie ni kurario twina uhoro ucio wa extra mile tutitane na mu bishofu na tondu igire indo icio turanyitana mu bishofu ti cia wira wake no cia wira wa gutuma wira wa Ngai uthie na mbere. Ari undu rimwe ya Kristiano no ko Ngai no atuirie tukaruta mawira maria turutete rimwe ni turutaga toria Ngai tutaigana no ria Ngai aturathimite na uhoro wa gutungata Ngai na indo citu kana uhoro wa guthathaia Ngai na indo citu toria tukahoya tukaina nyimbo guo tukaina tukoiga ni hindi ya kugoca mwathani ona indo citu iria Ngai atuhete Ngai ni abatarite nicio nigetha ikagocithie kana ikarute wira wake thiini wa nyumba yake. Na uhoro wa kuruta kana indo iria turutaga thiini wa tungata ucio wa mwathani mundu gwetwo mwandiki wa gucokerithia maathani 15 kamariga 10 oigete heanagai na gikeno kuri aria mabatarite mutekung'ong'ora tondu nake Ngai ni arathimaga mundu uria urutaga indo ciake atekung'ong'ora. Bwana asifiwe. Ati mundu uria urathimagwo ni uria urutaga indo iria athitwo kana iria Ngai amunete agaciruta atekunogena na muhunjia ucio akirire mu Kristiano ucio ati indo icio irutagwo kana mihothi iyo ni etumaga wira wa Ngai kana matanya maria matanyitwo nyumba-ini ya Ngai mathie na mbere na turia tui ona mawira maria turutaga kana kuria kungi gutari na mbeca wira ucio ndungirutika. Endu akwa thiini wa mwathani Ngai ni atuhotithĩtie gwĩka maundu na indo iria mukoretwo mugiheana na tukiheana thiini wa nyumba ya Ngai no Ngai ni enda gutururumukia ringi guturirikania ati turi na murigo munene ta ithuĩ St Andrews ni undu wa tungata na makiria mwaka uria wi haria mbere uria kiama ria giacirite na gukirikanirwo ni miaka 2 ukurika na haria ukinyite miaka 2 ni yathirire ni miaka 3 ithiite na nyumba iyo ni nyumba ya ugoci wa Ngai na tuona muthiurukire ututhiurukeirie o mundu ni turona nyumba iria irakunuka imwe ni citu turi ya Kristiano no nyumba ya Ngai igaikara ikigigi na ni tukorio ni Ngai na ria tugikiruta indo ici turaruta ri kana indo icio ndutaga na urutaga ri Ngai ekwenda guturirikania ati citu ni ciake
tondu thaburi ya 24 ikoiga atiri thĩ na indo ciothe nĩ cia Jehova. Koguo na iria ndĩ nacio, iria wĩ nacio ti ciaku, nĩ Jehova ũkũgwatĩtie tondu nĩ ciake. Na koguo rĩrĩa tũkũruta indo iria tũraruta, tũrutaga nĩgetha tũgocithie kana tũrutithie wĩra wa Ngai. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ũhoro wa kũgocithia Ngai kana kũgoca Ngai na indo iria Ngai atũhete cicie mĩhothi, cirĩ gĩcunjĩ gĩa 10, irĩ maciaro ma mbere, irĩ ngatho cia magetha, iria ciothe twĩ nacio, Ngai ũcio nĩwe ũtũheaga na itũmaga itũnyitithanie na Mwathani. Kũheana gwitũ gũtũmaga tũhote kũnyitana na Mwathani. Na maandĩko ma Ngai nĩmegũtũririkania atĩrĩrĩ, atĩ akristiano nĩtwagĩrĩirwo kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũigua Ngai nĩ aratũringĩrĩria, kũnyita itemi wĩra-inĩ wake ta ũrĩa mũndũ aigana. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũrango wa 8, Paulo nĩ atũririkanagia akĩandĩkĩra kanitha ũcio wa Korintho, kanitha wa Macedonia, kanitha ũrĩa warĩ mũnini mũno, na rĩrĩa Paulo na atongoria arĩa angĩ meciragia ũhoro wa ũtungata wa kanitha wa Ngai, makĩona andũ acio matienĩ gũkorwo makĩruta kĩndũ tondũ marĩ anini mũno na marĩ na ũthĩni mũingĩ. No maandĩko ma Ngai matũririkanagia magatwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio mokire kũrĩ Paulo na arĩa angĩ makĩmera, tigai gũtweheria, rekei ona ithuĩ tũnyite itemi rĩa kũruta wĩra ũcio wa Mwathani. Na Paulo andĩkaga koiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa maheanire kana rĩrĩa macokagia indo nyingĩ gũkĩra ũrĩa o mangĩerĩgĩrĩire, na akoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire meke ũguo nĩ mambire kũheana ene kũrĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Makaheana kwĩ Mwathani na makaigua atĩ ũtungata-inĩ ũrĩa marĩ naguo ti wao, nĩ wa Ngai, na Ngai ũcio akamahe wendo na makaruta. Ũhoro wa kũheana kana kũruta indo kũgocithia Ngai na indo citũ, mũndũ arutaga kĩndũ kĩrĩa kĩa bata, the best, kĩrĩa gĩ thogora, ta ũrĩa Ngai atũrutĩire mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo agĩkua nĩ ũndũ witũ. Na ithuĩ twagĩrĩirwo kũigua atĩ rĩrĩa tũkũruta indo iria tũrarutĩra wĩra nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, nĩ tũgũciruta iria njega, ti mathuro, nĩ iria njega. Ta ona Kaini na mũrũ wa nyina Habili, rĩrĩa mathire kũruta magongona, Habili akĩruta igongona rĩrĩa rĩetĩkĩrire, no nake Kaini nĩ ũndũ athire gũthura mathuro ma mũgũnda wake agĩtuĩka wa kũrathimwo. Kũheana kumanaga na ngoro. Bwana asifiwe. Kũheana kumanaga na ngoro. Ngoro ya mũndũ ĩkaigua atĩ ti itherũ niĩ ndĩrathathaia Ngai tondũ ndĩramenya Ngai ũcio nĩwe ũhete, Ngai ũcio nĩwe ũnjũĩ ũrĩa ndariĩ, Ngai ũcio nĩwe kĩrĩa ndĩ nakĩo tondũ ndingĩmũhenia, Ngai ũcio nĩoĩ. Na koguo mũndũ akaigua ngoro yake ĩna wendo ũcio, toguo cia Amacedonia marĩ na ngoro ĩyo, makĩheana tondũ moimire ũhoro ũcio ngoro-inĩ ciao. Na rĩrĩa tũkũheana na ũndũ umĩte ngoro-inĩ citũ, Ngai ũcio nĩ atũrathimaga na tũkona wega wa Ngai na riri wa Ngai. Koguo ngoro yaku na ngoro yakwa nĩo gatũũro karĩa kaigaine gĩthimi kĩrĩa ngũthima, kĩrĩa ngũtungata Ngai nakĩo, kĩrĩa ngũgoca Ngai nakĩo, tondũ Ngai ũrĩa ahete. Rĩrĩa tũkũheana, noguo ndoiga atĩ nĩguo tũmaga mawĩra ma ũkristiano kana mawĩra ma Ngai marĩa mabangĩtwo, tũrĩa twaikarire thĩ ta kĩama kĩa finance kanitha-inĩ ũyũ, iria twahotha mĩhothi ĩrĩa twahotha, rĩrĩa twarehe gĩcunjĩ gĩa 10, rĩrĩa twacokia ngatho, rĩrĩa twarehe matega, rĩrĩa twahe gĩcunjĩ maciaro ma mbere, rĩrĩa twahe o kĩrĩa Ngai atũteithia tũrute, gĩtũmaga wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Na nĩtũracokia ngatho mũno tondũ ona hĩndĩ ĩno kũrĩ na ũritũ mũnene ũguo, no mũheanĩte indo na igatũhotithia kũruta wĩra ũrĩa tũrutĩte wa mwaka ũrĩa na ũrĩa tũrutĩte wa kanitha project, maũndũ marĩa twabangĩte, ona kũrĩa gũtigarĩte
ngai arotuteithia tuigua atĩ rĩrĩa tũkũgoca ngai na indo citũ na mĩhothi itũ na icunjĩ iria ngai agũtwatha tũcirute nĩ igũtũma wĩra wake ũthiĩ na mbere. Ũrĩa ũngĩ nĩ gũtũma tũkĩruta indo icio citũ tũrutaga icio ngai atũnengereirie moko-inĩ maitũ igatuĩka cia gũtũma ngai ambarario na akatũũgĩrio nĩ ũndũ nĩ itũmaga tuonanie ũnene wa ngai. Rĩrĩa tũgũcokia ngatho mũndũ agatara kũrĩa oimĩte, angĩ nĩ ndwari, nĩ tuonete andũ magĩcokia ngatho nĩ ndwari, angĩ magacokia ngatho tondũ nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, angĩ magacokia ngatho tondũ nĩ monete mawĩra nĩ marathimĩtwo, angĩ magacokia ngatho nĩ ũndũ magĩte na ciana. Ũhoro ũcio ũgathathaia ngai, nake ngai ona rũgoco rũu agatuĩka wa gũtũrathima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgocaga ngai na ũndũ ũcio ũtũmaga tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũgĩa na kũnyitana Mwathani, to create a deeper connection to God. Kũnyitana Mwathani nĩ ũndũ wa mĩheanĩre itũ, na tũkaigua tũtirĩ na thirĩ, tũtirĩ na ũcuke tondũ nĩ tũhotete kũruta ta ũrĩa ngai atũhotithĩtie kũruta na mũigana witũ. Ũrĩa ũngĩ nĩ gũtũma twambararie ngai na kũmũcokeria ngai na tũkamwĩra atĩ ngai nĩ wĩkĩte tondũ wĩ ngai mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twagoca ngai na iheo citũ na kũmũthathaia na indo citũ nĩ gũtũma tũtũmaga ngwatio na ngai, tũkagĩa na mũbango wa ngwatio na ngai, an investment plan with God. Ta ũrĩa mũndũ athiĩ akaiga indo ciake akainvest na kambuni ena itanya atĩ kambuni ĩyo yonjorithia nake nĩ akona maciaro. Ũguo noguo na ithuĩ rĩrĩa twagoca ngai na twathathaia ngai na indo icio ngai atũhete nĩ itũmaga investment itũ na ngai ĩgacĩre na twetereire mũno ona kĩrathimo kĩa mũtũũre witũ wa tene na tene. Tũgĩthathaia ngai na indo citũ ngai iria ngai atũhete nĩ kũhanda tũhandaga mbegũ, na ta ũrĩa arĩmi mahandaga, mũndũ athiĩ ahanda waru, ahanda mbembe, ahanda mboco, ngai arathima. Waru ĩyo ũhandire yumaga nyingĩ, mbembe kagoka gathanda kau ũhandire gakagĩa mbembe mũcakũ kaihũra mbembe nyingĩ, ũkona wĩna indo nyingĩ. Noguo nĩguo na ithuĩ rĩrĩa tũragatha ngai na tũratuthathaia ngai na indo icio tũramũrutĩra nĩ kũhanda tũhandaga, na ũrĩa wahanda noguo nake ngai akũrathimaga. Wahanda nyingĩ ngai agatũma ũgĩe na magetha maingĩ, wahanda tũnini magetha maku magakĩnyiha. Na rĩu ngai arotũteithia nĩgetha tũmenye atĩ rĩrĩa tũgũthathaia ngai na indo iria tũraruta nĩ kũhanda tũhandaga, na nĩ tweteria atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũrĩona maciaro manene. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũheana na ngoro ĩyendeire, na mũndũ ena ũtana. Ũtana ũcio umaga ngoro-inĩ, ũtana ũcio ũkoneka atĩ mũndũ ũcio nĩ araheana tondũ ti gũtindĩkĩria atindĩkĩrĩirio ta ũrĩa ngũgwetete andũ a Macedonia, no nĩ ngoro yake ĩkaigua ĩna ũhoro ũcio wa ũtana. Ũtana umanĩte na ngoro yake thĩinĩ, mũndũ ũraigua atĩ nĩ ngai ũramũringĩrĩria na nĩ ekũigua atĩ nĩ ekwenda kũrehe indo ciake nyũmba-inĩ ya ngai nĩgetha tungate wĩra wa ngai, nĩgetha nake ngai atuĩke wa kũmũrathima. Endwa akwa, ũrĩa mũnene ngai egũtũririkania nĩ ũhoro wa gũtuĩka aici, atĩ rĩrĩa twaiya indo cia ngai na gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 nakĩo ngai ndakenaga nĩkĩo. Na nokĩo andũ a Isiraeli macoka kuma Babuloni makĩrigana kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, Marakai akĩmandĩkĩra akĩmera nĩ mũiyaga ngai, nao makĩũria tũngĩiya ngai atĩa, nake akĩmera nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩ kĩrathimo, nĩ kĩeheragia cianangi, na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nake ngai ndamarathimaga. Na nĩkĩo andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani tũgĩthiĩ gũthathaia ngai na indo citũ, rekei tũririkane gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu ti gĩa kwĩyendera, kĩu nĩ gĩa gwathwo nĩ ngai, atĩ gĩcunjĩ gĩa 10
ya iria ohetwo nĩ Ngai igĩtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩgĩe na mũthithũ. Nake Ngai athiĩ agĩkũrathimaga agĩkweheragĩria cianangi. Na maandĩko ma Ngai no matũririkanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩcererwo nĩ gũtwara gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩ interest. Na ndiũĩ rĩrĩa wanaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũmenyaga atĩ nĩ kũiya ũraiya Ngai, nĩ kũiya tũraiya Ngai. Na Ngai nĩ aratũririkania atĩ nĩ wega tũmenye atĩ maciaro makwa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ marakara twĩgĩragĩra kwĩ Ngai tũkaga kĩrathimo. Na tũkagĩa na cianangi nyingĩ gũtwanangĩra indo citũ, no arĩa merutaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai nake nĩ amarathimaga. Kĩguni kĩa kũheana nĩ kĩ? Kĩguni gĩa kũheana nĩ kũreherwo kĩrathimo nĩ Ngai, nĩ kweheria cianangi, nĩ kũgĩa na ngwatanĩro njega na Mwathani, mũndũ ũcio akaigua atĩ nĩ mũrathime nĩ Ngai. Na nĩ ũndũ wa kũheana kũu mũndũ akaheana na gĩkeno, nake Ngai akamũrathima. No rĩrĩa othe tũngĩruta tũtarĩ na gĩkeno, tũtirĩ na kĩrathimo twĩonagĩra kũrĩ Ngai. Endo akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩruta indo icio nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũmwathĩkĩra, tũkĩruta indo icio nĩ gũtuĩka andũ ehokeku, nĩ gũtuĩka andũ mekũrũmĩrĩra matanya ma Ngai. Nake Ngai tũkĩmũthathaiya na indo citũ, nake nĩ arĩkenaga igũrũ, nake agatũrathima na agatuonekera, na mawatho ma Ngai magathi na mbere, nayo konekaga ũthiĩte na mbere na makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhingia uge wa Ngai. Nake Ngai agatũrathima. Tũkĩhoya Ngai atũteithie atĩ ona rĩu ciũria tũngĩũria, tondũ mbeca nĩ igwetirwo mũno nyũmba-inĩ ya Ngai, rekei tũririkane ithuĩ na indo citũ tũrĩ a Ngai, na wĩra wa Ngai no nginya ũrutwo nĩ arĩa marĩ andũ ake, na nĩwe naniĩ. Tũgĩgĩthathaiya Ngai tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai o kiumia, ona harĩa hangĩ tũkaririkanaga atĩ Ngai nĩ arenda tũmũthathaiye na indo citũ na mĩhothi itũ ya kwendera gĩcunjĩ gĩa 10 ya gũcokia ngatho maciaro ma mbere, nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩhote gũthiĩ na mbere naguo ũtungata wake woneke, na rĩo rĩtwa rĩake rĩkumio, nakĩo kĩrathimo kĩgĩe igũrũ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai kĩrĩa wĩnakĩo, oya gocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, kĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Thank you mũno mũno Eredin nĩ gũtũririkania ũhoro wa kũheana ũrĩa gũtũmaga Mwathani tũnyitane nake mũno makĩria, ũndũ ũrĩa Ngai atangĩhota kwĩĩka, mwĩraga no kwĩgoca, na kũheana nĩ kũmwe wa kũgoca Ngai, na koguo ũndũ ũcio atangĩhota kwĩĩka rekei tũwĩke, na nĩgetha twĩgwatĩre irathimo tondũ nĩcio citũ, na gwatagiria nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũtũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno, na tũrumĩre cianangi nĩ tondũ wa wĩhokeku witũ. Tũrũkũrama na igũrũ rĩu nĩgetha tũine rwĩmbo wa kũherehe mĩhothi itũ, rwĩmbo namba 288 288 226 nyĩmbo icio ngũrũ 288.
na Ngai nĩ ũtũheaga nĩ ũndũ wa mawĩra matiganĩte, na ici nĩ twacirehe thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa rĩtwa rĩaku nĩgetha igatwarithia wĩra waku na mbere. Toguo watũririkania indo iria tũhothaga Mwathani nĩ cia gũtwarithia wĩra waku na mbere. Twahoya Mwathani nĩgetha itwarithie wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha wa St Andrews Ndenderu, na kũrĩa kũngĩ Ngai ũngĩcitũma ikagocithie rĩtwa rĩaku. Nĩ twahoya Ngai guoko guothe gwatambũrũka, Ngai ũkuongerera ingĩ nyingĩ nĩgetha kuona nyingĩ Mwathani cia kũheana na cia kũruta nĩ ũndũ wa wĩra waku na mawĩra mao. Na makĩria Ngai ithuĩ toguo watũririkania atĩ Ngai twa nĩ kũheana o ũrĩa mũigana witũ ũtariĩ. O toguo hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ Mwathani andũ mathiaga gũkũrutĩra mahaki ma njino na kũringana na maigana. Noguo na rĩu Wathani watũririkania atĩ tũtiganaine, na Ngai ithuothe nĩ ũtũrathimĩte o njĩra iria ona ũtũrathimĩte nacio. Tũteithie Ngai rĩo tũgũtungatĩra nĩgetha Ngai tũkũgenagie na tũkũgocithagie. Rĩu twahoya Mwathani Ngai wega waku ũtũigane, nakĩo gĩkeno kĩiganĩre ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Bena mahoe turirikane andũ arĩa tũĩ arũaru, arĩa twĩtainio nao na arĩa marĩ aitũ ona arĩa tũtoĩ, nacio mekũgwetetwo akristiano aitũ makoretwo marĩ arũaru marĩ mũciĩ, na tũkĩmũririkana Paul na akĩrwara thibitarĩ na rĩu nĩ acokete mũciĩ. Kĩririkana arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao, kĩmaririkana bamĩrĩ ya Wilson Gado, kĩmaririkana David na mwarĩ wa nyina Mary acio makuĩrwo nĩ nyina wao, na tũkĩmũririkana Grace ũcio nake ũkuĩrwo nĩ mamu wao, ona arĩa angĩ tũtoĩ Mwathani twĩtainio nao na tũtimenyete ũhoro ũcio, amwe nĩ arĩa metainio na andũ a tũkũthomaga nao thĩinĩ wa kanitha ũyũ, o kũrĩa marĩ Mwathani ũmaririkane, ona arĩa matũthiũrũrũkĩirie matũũra-inĩ. Na tondũ Ngai we ndũkaga gwĩka ũũru, no nĩ ũkaga Mwathani gũtũma andũ aku magĩe na hinya, tũkwenda kũhoya Ngai Ithe witũ arĩa othe mahutĩtio nĩ ikuũ, wĩtĩkĩre Ngai kũmekĩra hinya na kũmagiria maithori na kũmahanda wega, na nĩgetha Mwathani macoke gũthiĩ na mbere na matigaikare tũburi-inĩ Mwathani, matigaikare gĩkuũ-inĩ, tondũ ũtũũro wao ndũthirĩte, no acio mathirĩte. Ngai twahoya wega waku na ũtugi waku. Kera kwa nĩ ũndũ wa thibitarĩ citũ Ngai, wĩtĩkĩre nacio Ngai Ithe witũ kũririkana arĩa othe matungataga mathibitarĩ, nĩgetha Ngai ũmahe wendo mũnene Ngai Ithe witũ, rĩa makona cases nyingĩ cia mĩrimũ makorwo nĩ hinya. Ngai twahoya Ngai ũromongerera hinya. Arĩa othe mabatarĩte nĩ maũndũ matiganĩte Jehova nĩ ũmoĩ, ona tũngĩaga gũkwĩra Ngai nĩ ũmoĩ, to nĩ ũmoĩ. Ona arĩa mehaha nĩ ũĩ mabataro mao Mwathani, no tũrahoya nĩgetha ũmaigue na ũmakinyĩrie tha ciaku. Mĩbango itũ ĩrĩa tũbangĩte ya kanitha Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ harĩa ĩkinyĩte, ona kũrĩa gũtigarĩte Ngai nowe twetereire, na makĩria mwaka ũyũ Mwathani twethigire haha, twagũcokeria ngatho nĩ harĩa ũkinyĩte. Ona harĩa hatigarĩte Ngai tũteithie tũtigakue ngoro na tũtikanoge, nĩgetha wĩra ũyũ ũrĩrĩkĩrĩra Ngai tũgakũgoca na tũgũkumie, na mawĩra marĩa mangĩ mothe tũthondekete na marĩa tũkwambĩrĩria, nĩgetha tũkũgocage na tũgũkumagie. Ona maitũ enye Mwathani, onamo Mwathani no twakũneana, twamaneana kũrĩ we, nĩgetha onamo Mwathani ũtũhingĩrie na ũtũhotithie kũrĩkia, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩo na rĩkumio. Twagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjirie mwaka wa 2021, twarĩte na ithuĩ mĩeri 9, na rĩu Mwathani watũtonyia mũthenya wa 3 wa mweri wa 10. Twahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtwara hamwe na ithuĩ mweri ũyũ na mĩeri ĩngĩ ĩtigarĩte. Ningĩ tũgagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ĩkoretwo ĩnditũ mũno kuma last year mweri-inĩ wa 3 mweri 15,
rĩa kwagĩrĩ na ũhoro wa COVID-19 na mwathani kona guoya mũingĩ mũno tũgakũgoca tondũ Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe no tuonete wega waku no tugi waku kũrĩa mwathani marwarire mũrimũ ũcio tũkona ũkĩmahonia na Ngai tũkona ũtũgitĩrĩte aingĩ mwathani tũtarĩ twarwara mũrimũ ũcio Ngai na tũgakũgoca tondũ ti ũndũ wa kwĩgitĩra gwitũ no nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai Mũrungu mwene hinya wothe. Ona rĩu Ngai ithe witũ kĩng'ũki gĩgĩtarĩ kĩrathira bũrũri ũyũ nowe tũigĩte mwĩhoko witũ kũrĩ mwathani nĩgetha ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai tũkona rĩmwe mbagakorwo ici twekĩra tũcirutĩte nĩ ũndũ wa ũhotani waku. Ona mwathani ũteithie arĩa matarĩ marathi kwamũkĩra njanjo mamũkĩre njanjo na tũkĩhoka kiugo gĩaku nĩkĩo kĩa mũico nĩgetha Ngai ithe witũ kĩũndũ gĩkĩ gĩokire bũrũri witũ gĩkinye mũthia na tũgakũgoca tũgagũkumia tũgakwambararia tũgĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mũtugi. Twĩna maũndũ maingĩ marĩa twambĩrĩirie na marĩa tũgũthi kwambĩrĩria mothe nĩtũrahe makarĩkĩra thĩinĩ waku Ngai narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Twaririkana ona bamĩrĩ ya Mwangi acio nĩ ũndũ wa ciana ciao mwathani na mena harambĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkwĩtanĩra mwathani na ũrehe andũ nĩgetha mamateithie kũrehe indo icio mwathani na magĩcitwara kũrĩ mandagĩtarĩ Ngai guoko gwaku kũgĩe mbere ya ndagĩtarĩ tondũ we no ũhonanie tondũ ciĩga cia ciana icio nĩwe wacigwata ona ũrĩa gwĩkĩkĩte Ngai we nĩwe ũĩ. Tũkahoera bamĩrĩ kũrũgama mwathani thĩinĩ waku na gũkwĩhoka tondũ we wĩna hinya wa maũndũ mothe. Ngai nĩũĩ mabataro maitũ na tũtakwĩrĩte na nĩtũretĩkia atĩ ona rĩu Ngai no gũtũhingĩria nĩ gũtwara mwana ithuĩ kiumia gĩkĩ mbere itũ na tũngĩgacoka tũgomane gĩikaro gĩkĩ no tũgakwĩra nĩ wega maũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrie Kenon gĩtũgeithagia gĩtũrĩkagĩria na kĩrathimo. Thank you. Nĩ mũranjigua ndamugeithia Jesu agocwo. Ndĩna thayũ wa Kristo kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na ndĩ rũtha ndĩkĩhotire gũthoma na inyuĩ referent na ndĩ okũrĩa Kirita Parish Kirita Chidiconary mwamũkĩre ngeithi ciao tondũ nĩ maroĩ atĩ ũmũthĩ ndigũgĩkorwo nao na ndakamĩra ngakorwo home church mwamũkĩre ngeithi ciao na ndĩona Jesu ndĩmũhonoku ndĩmwetereire mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Amũkĩra ngatho citũ Ngai mwega na mũiguatha nĩ tondũ gũkwaria na maroho maitũ gũtũririkania maũndũ manene ma ũtungata ũrĩa wĩtĩire o ũmwe witũ mũhuro wa riũa kamũiria tũthangatĩte. Tũkwenda kũneana andũ aya moko-inĩ maku Baba, o mũndũ na gĩikaro gĩake, o mũndũ na maũndũ make, o mũndũ na mabataro mao tondũ gũtirĩ ũndũ toĩ. Mwathani wĩtĩkĩre tu mahoya maitũ na ũtwarane na ithuĩ. Ĩno tũrorete kũrĩkĩria mwaka tũretĩkia nĩ ũtwarana na ithuĩ na project icio ciothe twĩ nacio cia wĩra waku, project cia ithuĩ enyewe we nĩ gũtũheaga hinya wa kũruta mawĩra macio. Ngai nĩkĩo tũragwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mothe no tũhingĩrie tondũ ithuĩ twĩra moko maku. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha o ũmwe witũ atũũre amenyete Ngai wake ona amwendete ona akĩmũrũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtũũre thĩinĩ wa bamĩrĩ cianyu, gĩtũũre thĩinĩ wa ngoro yaku na gĩtwanage na ũmwe witũ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Rathime kũrĩ ũndũ ũriganĩire kũgwetwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ tũheaga gĩathĩ. Nĩ tũkaheana gĩathĩ mũthenya wa kana, tũkaheana itũũra rĩa Kagondo, naguo Kagondo na Gĩtuamba gũtirĩ na andũ aingĩ, naguo Friday nĩ tũkaheana kũrĩa Rwaka na Kĩanjogu. Please mũtũkinyĩrie ũndũ ũcio, ndigane kũgweta ũguo. Mbere nĩ ngũremetwo nĩ kũgwabanga ira nĩ ũndũ ndĩramenyete mathiko ma David nĩ makĩrĩ marĩ na koguo Friday
kia Njogu na Rwaka naguo Kagondo Thursday na Gituamba Thursday. Aria makeo giathi please mumakinyirie horo ucio people's warden na aria angi mukuhuriria andu acio toya giathi murikani tukamahe giathi thenya ucio iri. Ngai amurathime. Thank you so much. Tondu wa hau twakinya yero turathima ithuothe tugeta mufeo ria warikagia mitha arikia kaiga tiga niwe nani gwikuhanaga atia na koguo ni tondu wa itemiru wanyita na guka gwaku na gwataginya guthikiria mugambo wa mwathani aro murathima ithuothe na mwika maundu mega muthenya wa muthi ndiracokera mwathani ngatho onakire hinya muthi nega na mutino and we thank God na nturatikia ati mwathani negututirira njira nitukugia na mobility nigetha tutige uhoro wa gwitigira kuu na tunaitumize the jiganu cia gucokeria mwathani ngatho tukuina rwimbo ritu rwa kuma ni uhoro mwega atia na wa gikeno gutwaranaga kana gutwaranagia na mwathani Jesu Kristo 452 and 354 old ni uhoro mwega na wa gikeno gutwaranagia na Jesu ene kirathimo kiige na thayo gutwaranagia mwena na Lord and hake na dikonaga mogwati ador and hake ika rage mokoine ma ni wega tia ogedo etwana na Jesu nenya yothe ike Jika Jika Jesonewe hilo ya kwa Jesonewe hilo Jesonewe hilo ya kwa Jesonewe hilo ya kwa Jesonege gaga ne wendo showaku Sekera konguera ona itarekele Yekiregerero Yera itarebere Yadube oroji Yera itapudaga Bekuru yarika Naire masyanene
Ngai